Mũmbunge wa Kinangofu Kwenya Thuku augĩte ndũmĩrĩri-inĩ ya bajeti ĩrĩa ĩrathomirwo mũthenya wa ira, kandarathi citiganĩte cia waki wa barabara gĩcigo-inĩ gĩa Kinangofu nĩ cirĩkĩtie kwamũrĩrwo mbeca, na ũguo ũkinyanĩria wa tabarĩra icio nĩ ũkũhingũra matũra na njĩra nene. Jabi nĩ gũthiĩ Gatũra, harĩa nĩ ĩkoretwo ĩgĩakwo kuma mwaka wa 2021, na nĩ atĩ ndĩkĩrĩkĩte nĩ tũramĩhire budget na matukũ matanathiĩ mũno andũ a Jabi-inĩ nĩ mekuona yambia gwĩkĩrwo rami kuma mwena ũyũ. Bara ĩrĩa ĩngĩ nĩ ya kuma harĩa Jabi-inĩ gũthiĩ Sasumwa Dam, nayo nĩ ina budget, ina mbeca iria twĩtaga seed money. Nĩ tũrongereire, we have a budget of 100 million cia kwambĩrĩria. Bara ĩrĩa ĩngĩ nĩ bara ya gwa Cobe, kuma Cobe gũthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Matundura, na kuma Munyaka gũthiĩ Karate, na kuma harĩa ha mũndũ gwĩtwo kanda wa PCA engineer kinya Memo. Ongereire atĩ agũthiĩ na mbere kũnyita mbaru thirikari nĩguo ũkinyanĩria wa tabarĩra icio ũhũthe, kuona kũrĩ na tabarĩra ingĩ ta cia thitima na wenji wa ndobori cirathiĩ na mbere. Nĩ tũrĩ na few boreholes tũrenja, twĩna harĩa mũtĩ-inĩ wa Kenyatta, mwena ũyũ twĩna harĩa Kahuho, harĩa Gĩthabai, na no tũgũthiĩ na mbere na gwetha boreholes rĩngĩ tũkuona o gatagatĩ-inĩ gaka, nĩgetha tũthiĩ na mbere na kuongerera maĩ ta mau muona tũkĩrugũria mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩra ũcio ndũngĩrutĩka tũkĩnegenaga, nĩ tũbatiĩ twambe tuge siasa kando, twambe turute wĩra, tondũ niĩ njĩtĩkĩtie wĩra, siasa gũtirĩ hĩndĩ cikaga, na niĩ nĩ njugaga siasa ciambirie tene mũno, thĩ ĩtanombwo. Kumana na ũguo mũingĩ ugĩte ũrĩ na matanya atĩ mathĩna marĩa makoretwo kuo ma kumĩria irio kuma mĩgũnda-inĩ nĩ magũthira wona waki wa barabara icio wakinyanĩrio. Ta rĩu nĩ twendaga matunda ta marigũ gũkũ gũtikoragwo na matunda ma hĩndĩ ciothe, rĩu koguo nĩ tũhũthagĩra marigũ, makorobia matikoraga gũkũ. Indo ta icio cirĩũkaga gũkũ thoko na tũgaciona na bei njega tondũ wa bara kũhingũka, na ithuĩ tũkahota kwendia waru citũ, mboga citũ, karati citũ mathoko macio. Rĩu thoko cingĩhe na noguo kĩndũ kĩaingĩha noguo gĩgĩaga mbia. Barabara gũkũ gwitũ no thĩna, kwanza no ya kuma Kagera-inĩ gũthiĩ Surumak, gũthiĩ Kũharaka, gũthiĩ Rwanyambo, mathĩna ithuĩ nĩ tũĩ. Bwana Kwenya atindĩka maũndũ macio, ithuĩ thĩna wa Kinangofu ya kĩanda nĩ watũthira. Ũrĩmi onaguo nĩ ũtanyĩtwo kwarahũka na njĩra nene, kuona mwanya na mũingĩ kũgĩa na maĩ matheru ma kũnyua, arĩmi nĩ marĩhotaga gũkũria irio ona rĩrĩa kwarĩte. Sekta ya ũrĩmi yoka nĩ tũgũteithĩka, andũ a itũra rĩrĩ ritũ rĩa Kagera-inĩ nĩ tũgũteithĩka, kũrĩa maĩ mangĩtũkinyĩra andũ a gũkũ tiagũta, nĩ twĩrutagĩra wĩra nĩ ũndũ tũmĩgũnda twitũ nĩ tũnini, tũrĩmĩte tũgathiĩ kũrĩma nginya mĩtitũ ya forest, nĩ ũndũ tũtirĩ na wario wa mĩgũnda, no rĩu kamũgũnda karĩa Ngai ahete mũndũ ona ge kanini, kwĩriũa na kwĩkĩrĩa nĩ tũrĩrĩmaga. Ũguo nĩ tũkenete nĩ maĩ macio, tondũ ona kana no twage irio cia kwendia, ng'aragu ya nda nĩ twamĩnina na maĩ macio nĩ tũkenete mũno. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarũa, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.